Thaigire kahitukie ndagika igiri na gitio kinene mwiroreri wakwa ngekunyita ugeni urori ngikirekaine ritu ria keri thuthani ukorwo igikuhutiria ngatheti uria ciakuriki gariura muthenya wa umuthi riu ndagicokereria na ikereka ritu ria keri tukorwo tukirora maundu matiganite na makiria maria monekanite guthi na mbere na gukihutia ituri itiganite na ndakwira horo wigie mbeu njithe na makiria haria turuga ati riu ni ihinda ritu kana ni ihinda riao aria makiria tunguriaini ukorwo riu makiambia gwithagathaga riu ni amu maundu ni macenjetie kimera ni gicenjetie na riu nio matanyetwo gukorwo makioya matamu ma wathani no maya magithiaga na mbere ni tukurania atiriri kuri na forum ireketie guthondekwo niguo gutaririo uhoro ucio wi page ni 10:11 ya ngatheti ino na forum iyo ni yakurehe hamwe mbeu njithi aria megugikorwo magiteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gutigĩrĩra ati ni magikorwo magĩkĩyũkĩrĩria na makiria atongoria aitu a rũciũ tukurania atiriri mbeu njithi aya marateithĩrĩrio ni agutigĩrĩra ati ni matuteithia kana ni mateithia bũrũri wa Kenya gukorwo ũkĩrũgamia kana ni kuhuthika marahũthĩra kana marahuthika ũteti ririkana mwaka wa 2022 hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mbeu njithi aingĩ ni merirwo maũndũ na magĩtigĩrĩra ati ni makorwo maikĩrĩrwo maũndũ matiganĩte no rĩu kuonekanaga ta aingĩ arĩ kũhuthĩka makoragwo makĩhuthĩka kumanagia na maũndũ matiganĩte na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthania macio mothe mũnini wa president nake Rigathi wa Gachagua yonekanĩte gũkorwo agĩcenjia kĩndũ kĩrĩa tũngĩta tactics kana mũrutĩre wake wa wĩra na rĩu akonekana gũkorwo arĩ mũndũ ũhoreire mũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ make na makĩria ma kĩũteti ndama ciake cia kĩũteti nĩ akorwo akĩarĩra wega thũ yake nene ya kĩũteti ikĩonekana tayari mũndũ gwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Amolo Odinga no rĩu Gachagua nĩ amenyete atĩ ũtongoria tu kũheanwo heanagwo mundu ni gwetha ethaga utongoria ucio ni undu wa mbere amenyete thu nene yao hindi ya githurano yari Raila Amolo Odinga no guturaria thaici president arari kuria bũrũri-inĩ wa Ghana gukorwo agikira mundu gwetwo Raila Amolo Odinga campaign ni kandi iri kwino hithirwo macio na mangi ni mutu uko tugithirania ro hamwe na mugomo wa marigitari guku bũrũri-inĩ tumenye ni kiraria kiria kingi ni tukoretwo tukiurania ndio woni waku na makiri uhoro wigie urutire wa wira wa andu aria megwetwo CS so kupone ndiri weke ku studio mugeni wakwa Rĩũkaine ta Grace ni arĩkĩtie wikinya gũkũ nĩ uko agĩtũthathaũrĩra maũndũ maya mothe na rĩu ningĩ tũkorwo tũkĩũrania mbeũ njĩthĩ nĩ mwĩharĩirie gũkorwo mũkĩoerera matamu ma wathani. Karibu sana Grace. Good morning. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Geithia mwĩroreri ũmwĩre kwanyu kwerwo atĩa kana nĩ kurĩte kana no riũa mambo iko namna gani kuma kwĩrĩgana? Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ ha marĩtwa nĩ Margaret Kiune kuma kuria mwena wa Nyeri Uthaya gwitũ mbura nĩ nene ndiĩ kana mwena wanyu nĩ kurĩte no gwitũ kũrĩa nyumire kĩroko ngĩũka haha mbura nĩ nene mũno na nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni na tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ nĩgetha tũgĩtaratanĩre hamwe nĩgetha tũmenye nĩ marĩkũ twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mũndũ gwitũ Grace. Nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ ndenda kũingĩra direct to the point makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria nĩ njũĩ wanakorwo mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na maũndũ macio mothe no reke twambe tũranie atĩrĩrĩ mũgomo wa marigitari no waingĩra into the 22nd day ketũranie atĩrĩrĩ is Susan Nakumincha competent to be the CS of health in this country? Nĩ mũndũ gwĩtwo Susan Nakumincha nĩ mũndũ tũngiuga nĩ competent gũkorwo arĩ CS na to Susan Nakumincha in general Ogirate cabinet ya mundu gwitwo President William Ruto 2 years down the line kuma hindi ya marikire ni tuonete corruption cases in kindu gwitwo kwa medical intrusion kwa kindu gwitwo urimi ni tuonete mundu gwitwo Kindiki na makiria buhoro wigie bandits ni tuonete Susan Nakumincha thaici guturari uhoro wigie mugomo wa marigitari ni tuonete mundu gwitwo Kipchumba Murkomen gatheti ino ni tari uhoro cio wothe kuringana nawe average ogirate cabinet ya mundu gwitwo President William Ruto ogemetie atia? Wa mbere ekunyambie na uhoro wa Susan Nakumincha. Yes. Ungirora the previous cabinet ĩrĩa yarĩho ha mũndũ wetagwo Mutahi Kagwe the CS of health ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩyo nĩ arutaga wĩra wake na njĩra njega mũno na gũtiarĩ mũgomo wonekanaga wa matagitari wega no rĩu ũngirora thaa ici ndirona ta he mũgomo ũngĩthiĩ above 1 week na hetũke oro ũguo
mugomo ubati guthi less than 10 days mugakorwo mucovite maundu macio mothe na matagitari magacoka mawira-ini mao ndaici tungitwo guthi mathibitari-ini maitu ni andu aingi matete mioyo yao tondu gutiri andu akumarora ndagitari matire kuma marore ndaici ungitwa guthie kuu maundu maria marahanika ni maingi muno gutire nginya ndawa ciraheanwo thibitari-ini citu thaici tondu gutire matagitari ungicoka riu urore ni the cabinet area ikuo thaici ndirona ta competent ona hanini tondu korwo cabinet ni competent utingironeka maundu maria maroneka thaici maundu mabatie kuwa magibangwo wega na nigetha andu makamenya ni turathi na njira iria yagiriire. Good. Yes. Tukiuga horo ye andu megwitwo cabinet na ni nyenda gucokera mahinda kwa mahinda cabinet ni gwikirwo vetting na mundu uria wikire vetting ya cabinet ino ni andu megwitwo MPs. Wanjiku ni wathurire MPs na MP ya mathie kuria mathia ku represent Wanjiku. Now ketora ni atiriri did our MPs fail had their vetting ya andu megwitwo cabinet secretaries because they had the power ya kuga mundu fulani ti competent kuruta wira utiganite kana undu no akugirio uteti kuringana na ni kuringana ni ri our MPs matiarutire wira wao wega tondu korwo ni marutire wira wao wega ri tutingirona maundu maya magithi na mbere. Correct. Yes, magikarire thi wega mambe macire marore mundu uyu ni perfect na wira uyu mundu uyu ni perfect na wira uyu turathi kumuhe ni gugakinya handu Wanjiku ambie kurira mundu uyu ndararuta wira wega no riu ri o matikarire thi magibanga maundu macio makionania ati aya nio twatwara ku aya nio twacagura ta CS aya nio cabinet itu aya nio twatuma mathi makaruta wira uyu twamahe aya nio mathi kuruta wira ucio Wanjiku gutire hindi ona imwe akarira no tukirora umuthi uyu Wanjiku no kurira ararira koguo matiarutire wira wao wega na korwo ni marutire wira wao wega gutingire na mugomo urahanika gutingire na corruption irathi na mbere maundu maya mothe matingirahanika thaici backload kuringana na wiri kana thina uyu wothe ndenda kuria kiuria very direct no wina kihonia kia undu uyu wothe ni president kana ni Wanjiku tondu aikoni president undu no arugamie aikoni Wanjiku ni uthura atongoria iria magiriire kuringana nawe no wina thina gwa kahinda gaka ri mundu uria wina kihonia ri gia thina uyu ri ni president aikare thi atuhe cabinet ungi ukuhota kuruta wira ri wega no gwa kahinda ka miaka ingi guka ri mwaka turorete miaka iri turorete ya 2027 Wanjiku agaikara thi acagure MP wa gwake wega MP ukuhota guthi kumuruirira MP ukuhota guthi gucagura cabinet mwega. Haya ketura ni basi kiuria kimwe aiko Wanjiku ni gukinya handu ta hau mundu gwitwo Grace niki gicenjagia he mundu rari haha na ni aranjera uhoro wa ciama ati ciama mushimwe kifugo gatura ati ciama cingineana andu aria magirire ni uhuthu muno akenya gukorwo magitongorio ni atongoria aria magirire but do you believe in political parties kana we witikitie uhoro wa individualism ya mundu kiumbe? Njitikitie uhoro wa individualism tondu wita an individual person ni uhotaga kuonania no njike undu uyu murenda ndimwikire data individual person ni hotaga kuonania the competent enough guthi gukuruirira the competent enough guthi gutwara maundu maku mbere na nigetha uhote kuona kihonia kia maundu macio. Good. Yes. Koguo the backload right now in a president ethe kihonia kia cabinet going forward kana maudu. Yes, going forward na horu Wanjiku nake going forward na mwaka wa 2027 Wanjiku ikare thi wega no Wanjiku kire hiro andu aria magirire what happens hindi ya githurano because andu ni mokaga gie tondu kwaria mundu gwitwo Grace andu aria mokaga hindi ya githurano okoraga andu makiuga ithu turenda no ndio niki kinyitaga andu hindi ya githurano okoraga mathia kimenye ni ndathi guthurano ndia wakiama no akinya hauma abia thuti haria agatukanirwo by the time mararikia haha na riu thutha miaka igana na mundu ucio woka ukorwo akinegena tukimuhoro-ini wingi mundu gwitwo health na kuminja mundu gwitwo CS wa ugima mwiri turani uhoro wingi mundu gwitwo Mithika wa kindu gigwitwo urimi ni gukoretwo na scandal ndire tuthi step by step scandal ya mundu gwitwo Mithika in his sector. What can you say Mithika Linturi? Dikuga daruta wira wega muno no hari ona part atigetie ya kuonania ni afatie gukorwo akihe
arĩmi kana a Kenya kĩrĩa mabati gũkorwo makiona thĩinĩ wa sector yake. Nĩ abati gũkorwo nginya andũ arĩa enao thĩinĩ wa the sector ĩyo arĩ nayo thĩinĩ wayo, andũ arĩa me ada we nĩ abati gũkorwo akĩmabanga. Nĩ kwĩragwo mũtongoria nĩwe ũbangaga andũ ake, nĩwe ũkoragwo akĩneana roles kũrĩ andũ ake, nĩ abati kũmabanga o mũndũ o mũndũ o mũndũ. We ngũhete kati gaka, ruta wĩra ũyũ ngũhete haha, nawe ngũhete haha, ruta haha, nĩgetha o mũndũ oyathe waka ahetwo harĩa ahetwo rĩ, na niĩ njoe harĩa ahetwo rĩ, tukaruta wĩra wega to the perfection, nĩgetha mũrĩmi mũnini gũkũ Kenya kana a Kenya othe magacoka kuona nĩ marutĩirwo wĩra wega. Nĩ tũragi ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo andũ kũrĩhwo politically, and that means tibe ĩtagwo you are rewarded. Niĩ nĩ ndatuĩka president for example, na we wĩ mũteti na nĩ warutire wĩra na nĩ wa campaign-ire mũno actually to the maximum. No rĩu ndaingĩra president, you're not competent, no mũhaka ngwĩkire handũ tondũ nĩ twarĩ nawe gathabarĩ-inĩ kau, and ĩtagwo political rewarding. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya makinya ta hau mũndũ areka political rewarding na agakorwo atĩ mũndũ ũcio daramind ũhoro wĩgiĩ a Kenya, twarĩ ũhoro wĩgiĩ ona andũ megwĩtwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ wa andũ megwĩtwo the CSS in this country. Tũngĩthiĩ ũguo trend ĩyo tũthiĩte nayo in the next 3 to 4 years, what do you think of the andũ nĩ marafail President Ruto? Wa mbere ekunjuge wĩta mũtongoria rĩ, ona ndingĩkorwo nĩ ndĩragwĩkĩire campaign atĩa kana nĩ ndĩrakoretwo ngĩthiĩ na mbere nawe rĩ, one no mũhaka ndore kana wĩ competent. Hau niho tũrafail mũno, tondũ ndingĩkorwo ndirĩ competent in this sector rĩ, na nĩ wahe wĩra ũyũ rĩ, wĩra ũcio ndikũhota kũruta wega tondũ ndĩ hau, tondũ nĩ ndĩrakũrutĩire wĩra ndĩrakũrutĩire. No haha rĩ, tũkariganĩrwo Wanjikũ nĩwe ũgũcaba. So nĩ tũbatiĩ kũrora onakorwo nĩ ndĩrakoretwo ngĩthiĩ nawe, this political rewarding nĩ heo handũ hangĩ harĩa ngũhota kũruta wĩra wega, no ndikaheo gaturwo onakorwo nĩ ga cabinet na ndikũhota kũruta wĩra wega. That is one thing tũrahĩtia mũno. Yes, na ta mũtongoria rĩ, nĩ tũbatiĩ rĩmwe kũroraga ĩno sector ndĩranengera mũndũ perfect, mũndũ ũkũhota kũruta wĩra wega, no ti atĩ ndĩrakũnengera tondũ it is a reward I'm giving you. Nĩ batiĩ kũrora kana wĩ very competent haha, wĩ very competent haha, harĩa ndĩrona wĩ competent mũno rĩ, niho ngũkũhe wĩra. Ti atĩ ndigũkũhe the political reward ĩrĩa ngũkũheaga, no nĩ batiĩ kũrora nĩ ha ũgũ fit in wega, nĩgetha sector iria cirabatara mũndũ very competent ngacinengera mũndũ very competent, itakũrora kana nĩ mũndũ wa ndĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Haya, gĩtũri ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, what do you think is we hĩndĩ ĩrĩa waigua 22nd day of the strike, president ndarĩtie andũ megwĩtwo magavana, ndona actually mwĩroreri ndakũnda gũthomera riboti ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũhũthĩrĩre wa mbeca, na ririkana mũikarĩri gĩtĩ wa kĩndũ kĩũĩkaine ta Council of Governors nĩwe Anne Mũmbi wa igũrũ. Mwaka wa 2023 July tarĩki 31 nĩ agũrire gĩtĩ kĩmwe ta gĩkĩ njikarĩire kĩa mũigana wa ciringi 648,648,000 Kenya shillings. Na maya mokĩte rĩrĩ nake mũndũ gwĩtwo governor kũrĩa Homa Bay ahũthĩrire 522,000 Kenya shillings mweri ũmwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Cheska. Nĩ Cheska nĩ ndũ? Cheska nĩ ngari ĩrĩa ĩtongoragia kana ĩkauma thutha governor, nĩ ĩtagwo Cheska ya kũmũhingũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo for only 1 month. Ngari ĩyo yakomberirwo for 522,000. Ndeto ndĩrĩ hau, ndeto ĩ haha. Nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo digital watch. Nĩ digital watch ĩrĩa ya rũthingo ĩrĩa ĩrahũthĩka State House thaa ici kwĩrĩkanĩte atĩ yagũrirwo mũigana wa 750,000. Tũrania atĩrĩrĩ, mbeca ciho kana gũtirĩ mbeca cia kũrĩha marĩgĩtarĩ kũringana na mbeca ciĩkuo, mbeca ciĩkuo, nĩ kũrega mararega kũmarĩha tondũ korwo nĩ marahũthĩra mbeca ici ciothe kũruta mawĩra maya mothe rĩ, nĩ maragũra indo ta gĩtĩ ta gĩkĩ ngathiĩ ngĩruta exactly, na ndirahota kũrĩha ndagĩtarĩ rĩ. Yes. Mbeca ciĩkuo, nĩ kũrega mararega kũrĩhana. Kĩngũri mũndũ gwĩtwo Grace, devolution ya kĩndũ gĩgwĩtwo health kiro ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ
held ni hado togiga it was devolved kuma kuri national government gika kuri county government according to you, and that is why by the way governors are very key hindi tura gwito horo yikidu gwito devolution ya kidu gwito held in this country hindi yo the with held ni kidu ko very key kunate held ikoragwo hari na national treasury which does not play a bigger part. In fact kuringana na adore maragoma maugite ati medikithia maria mago no korwo makiromboyo ni thirikari nene ni ta matandatu mangi 10 kana kendo ugu ni mangi megwiko county government. As a country did we fail to make sure that devolution ikoroka kuri county government kana sawa hau ni uri rarutithio wira? Digiuga atiriri devolution sawa no uri rarutithio wira ri hau niho thina the county government matiraruta wira wega to make sure that devolution area twinayo muthenya wa umuthi ni ratithio wira wega. Yes matirahota gukorwo makime turn out uria ifati gukorwo igithii na mbere. Yes no riu ri nituge atiriri ni mafati gukorwo makiuga the previous devolution area irari kuo ni irarutaga wira wega no riu tukirora devolution area irathii na mbere muthenya uyu wa umuthi ri gutire mugomo ungikorwo ukiritie thiko 22 na gutire mundu no mwe waritie na gutire mundu no mwe uruga kaundu turakoretwo tukiona muthenya ungi haha Babu Owino yarakoretwo akiandika impeachment ya yes tondu ni arona ni hari kaundu gatarathi na mbere wega na gutire mundu urario horo uyu madagitari no mararira marike. Yes koguo ni araugaga ni ndironete akiuga ni gross violation na corruption. Yes in the sector ya health. Yes koguo ni kuonania gutire mundu urahota gukorwo akiaria no we ni arahota kwiyumiria na kuuga atiriri ehe handu haha tirathi wega na hena incompetence itariho iriho itararutithio wira wega. Yes on top of that so gitaro kurikite na ngiro wegi gitaro kia Mount Kenya na utetiwa gitaro wiki ni tura ni horo wegi kindu gigwitwo murutire wira wa thirikari ya President Ruto na ni horo uyu akuma kindu gigwitwo muhutherere wa mbeca cia kindu gigwitwo mbeca cia the taxpayers. On one side taxpayers ni maranegena makiuga ati magoti maria maronganio ni maingi guku burinde, but on the other hand page ino kana gatheti ino gatarithia page ya kaigana ya kana na gatano ya gatheti ya Daily Nation ndiraria ndeto cia muhuhu mwiroreri ci haha ati ni gukugia na kuri account ya Busia ni mahuthirire over 23 million gwika kindu gigitwo conferences, outside catering, accommodation or hamwe na kindu gigitwo hospitality. Icio ni services iri heanagwo ni mukawa koguo mukawa ni mahuthirire mwigana 23 million. Ruhonge rwa Kenya ni rwahuthirire more than 12 million mucemanio-ini uria gwiciria mucemanio ucio wari wikirwo guku mucii munene wa Kenya Nairobi no makiona mautu ari kuria mwena wa Naivasha ndiu niki giatumire mautu ari ku gwicirianga monete guku mucemanio weku matigukinyanira maundu maria mendaga na turari horo wa kindu gitwo accommodation only. Those are government officials maguta maria rahuthira ni ma taxpayer allowance ire raheo ni taxpayer na mundu no arire ku mushara ni the same taxpayer. Hedi atori horo wigi spending of the money ya mundu gwitwo mwananchi wa kawaida uhoro uyu turahutiriria according to tax ya mundu wa kawaida kana mwananchi wa kawaida ni rahuthirwo na njira njuru tondu mundu wa kawaida ni araruta tax iguru muno na tax ino ifati gukorwo ikirutithio wira either sector-ini ya health, sector-ini ya farming na maundu ma agriculture, sector-ini ingi yothe. Tax ino ri niwe fati gukorwo ikiriha ndagitari uyu, tax ino ri niwe fati gukorwo ikiriha mundu ungi wandikitwo handu no riu ri angiko the tax iria turaruta ta mwananchi wa kawaida ri irahuthirwo no atongoria ya ri yes kwikirirwo maguta mao maundu maria mothe marekirwo na ni accommodation peke yake irahuthira almost 23 million na ndagitari ndarahota kurihwo ri tax ito ni irahuthirwo uru. Haya, on top of this who is supposed to oversight everything? No ferete wiri ni wake tondu I'm very sure ni kwina ndore tugiuga ni mago ni uko maki oversight uria thirikari iraruta wira. Is it the national government? Is it the senators? Is it the parliament? Ni amo mafirite wira-ini wao kana wholesome kuringana naye nani amefeel kwa kazi yake? The national government ni tuge ni rafeel hanini tondu na ti hanini ni tuge ni rafeel muno
tondu angikorwo ni raigwa maundu maya magithi na mbere ri na ni raigwa kuri ona andu marateta tondu maundu matirathi na mbere uria mabati gukorwo magithi ri ni mangikoretwo maritie kwa kahinda gaka na makauga maundu maya ni mabati kurugama na maundu maya okorwo ni ndagitari ni mabati kurihwo mbeca ciao na ni mabati kunengerwo mahitaji mao maria mabati na the same tuge the Senate na the county government gutire mundu utafirite ona hanini tondu angikorwo ni murona maundu maya ni marathi na mbere like something in health is something very critical. Health is very critical part na ungikora kwina andu makirite oro uguo na maundu maya mothe ni marahanika ri hau hena handu atire hena handu hatarathi wega ona hanini. Aya ndivurori waku kana woni waku ni uriku na makiria kumanagia na maundu maya tugikigwa ni maundu maria monekanete gukorwo magithii na mbere na makiria sector-ini ino tugiuga ni sector ya ugima wa mwiri mugomo wa marigitari ni uthiite na mbere na riu waya guthi na mbere gwa kahinda kuona ati riu ona andu megutwo andu metagwo atia consultants ono ni mugite ni megukuruma ikinyitanira na marigitari guku bururi-ini itemi-ini iria gukorwo magigitetia uria thirikari ikoretwo ikiruta wira no ni wega wikari ukimenyaga mwiroreri wakwa ati hindi yothe kwina migomo ta ino andu aria makoragwo makiumia kana magicabania andu megwitwo tiraia kana Wanjiku ona ati ona andu aya tungikiuga ni ambunge mahinda mao makinya kuona matikoragwo na maundu maingi ni mari no actually uhoro uyu gakionekana gukorwo ni ta marehura githuri itha thirikari kana rũhonge rwa KMPD ya makiugo kana ya makiugo riu mugomo uyu waya gukorwo riu kionekana to guthii na mbere gwa kahinda karia gatoikaine. Aya tukiuma riboti-ini yo mundu gwitwo Grace tutiraingira ndereti-ini itu ya muthenya umwe no kwamba twamba kuutiriria uhoro wigie maria monekanete gukorwo makihutia ituri itiganite ni gukorwo gikimurika kindu gigwitwo ti utongoria wa kindu kiuikaine ta Mount Kenya. Ndire twari horo igi gicigo iki tugiuga nikio gicigo gitu kia Mount Kenya. Gareti ino ni rataririe wega ikauga ati mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua riu ni ambitie gwika kindu ena anuta working things na riu ni onekanite gukorwo atunite down kana Gachagua uri ari very aggressive kiumire kiugo kiu so to say so riu ni onekanite gukorwo horerete na maundu makonekana gukorwo tamashenjetie mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gucenjia gwake na makiria in terms of the way he's doing things ni onekanite gukorwo ta horerete ona ni tuonire akiuga ati he is ready kana ni aretha mundu gwitwo former president Uhuru Kenyatta. Dominate no amigo difu wa mbere ndamigua ni ndirona ni aracoka raini nituge ndiroga ni ori ni ndinauga uguo no riu ndirauga atiriri hena handu turona ni areka uria kwagirire thaa ici ona tukirora last time ni ugite ni ahera ni acokia ni acunga muhera ni undu wa irumi iria ciarumagwo the first lady wa Kenya Mama Ngina ni tukona ni aracokia ta mutongoria ni arona haha kaundu gaka twekite ri ti kaundu twekite wega na niguo tubati gukorwo riu tugitwarithia na mbere wega thaici mutongoria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua abatie gucokaniriria kirima giothe o haria kiaruma atongoria othe wetha mundu ari wa mungethaniro kana ari waku abatie kumacokaniriria kiuria ni ena hinya ucio waki wa kumeta amacokaniririe ndangihota kumeta ni akuhota weka yuki akuhota tondu wa riri wita mutongoria ri ona mungikorwo muhitanitie na mundu ri wita mutongoria ni ubati gukorwo na the values iria cirakuhotithia gukorwo ukimenya ona ko ni hitanitie na mundu ng'ania ri ni bati gukorwo ngimwita ndimwira ihi haha ri tutiekite wega na ni ndirenda twaranirie ona uguo arauga ni agwetha ni abatie gwetha mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni abatie kumwetha na ni ari na hinya ucio wa kumwetha no kumwetha nake tondu Muigai wa Kenyatta Uhuru ri kiati ena ngoro iria nditu muno ri ni kwekana ni akoretwo akimwetha ndakurega gwitwo na mathimaranirie nake ena hinya ucio koguo kuringana nawe ena hinya. Haya na kio gitaro gikuga ati tondu by the end of the day Mount Kenya is the final terminal gushira kuma hindire kwa ni kwari na debate ya gatagati ka Rigathi wa Gachagua Ndindi Nyoro
munini wa president akarugama mundu gwitu president akarugama akaugate ona ni arenda kwarira mundu gwitu Rigiji Rigathi wa Gachagua guthi hau mbere tuone kana gitiro hithi kia mundu gwitu munini wa president ni ukorwo kirigia tumia. That message was very vital, especially kiuma kuri president. Very vital message iyo yari very vital muno gukorwo akiuga the deputy uria ubati gukorwo kamaini kiu abati gukorwo mutumia ni kuonania munini wa mutongoria wa bururi thaicire hena kaundu abati gukorwo gakira ni through the mind hena kaundu gatangithi na mbere wega na atete kirima ayacokaniriria andu ake ri no hathuke muthenya umwe no ekore ikitio nja ego ikio nja yani we kingpin wa kirima no ekore ikitio nja tondu angikorwo ndaraiguana na andu agwake ri na guku kungi ni ikio nja ri akurira ku gutire handu angiurira no angikorwo thaici ni akuhota gucokaniriria andu ake ri na maiguane wega ri ona guku kungi agitithio nja ri andu ake gutire hindi mangimutiga. Okay. Aya, nikiwoni waku ni riko mundu gwitu mureri wakwa na makiria konagia na mundu gwitu munini wa president gukiuga ati ni arenda gwita mundu gwitu kana ni arethana na former president Muigai wa Kenyatta gatagati ka atongoria ngenge no na gukiri uguo na mundu gwitu William Ruto nake kurakirikana no arethana na mundu gwitu Uhuru Kenyatta gitumi tutire turamenya niki no riu ni kuonekanite ati thune neria yari ya mundu gwitu kana mungithaniri munene wa mundu gwitu tagoteti wa mundu gwitu President William Samoei Ruto noria wakiri kana ni Raila Amolo Odinga no niwe wakiri hindi yo aishi mundu gwitu Raila Amolo Odinga no raki kana president no rakorwo kimwikira kindu gigwitu campaign cia gukimenya kana ni gutwika muikaligite wa gwataniro ya African Union chairperson na gitio kinene ndenda tuthie kuri dukaini na tukiuma dukaini tuko tucokeria na mugeni wakwa wa keri koguo ni gwa kahinda kadaike mututhie kuri dukaini tugicokereria ru tuke tutirihe ikeka ritoria keri guko ni kwa Muthingi TV tutracokereria. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathi kirafu no nginya urika uria andu a kirafu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie konge ni endo aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthini makaura ngudi ta bag kama bag ya boxing weka atia sasa sijui ni ndio ndoka tunoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugiikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Waigwa firidi ya huho kamenya ni hindi twi ona wa Max tugutwera nginya iharo-ini atukumenyithia ciege athaki mithako nondano na maumira ma mbeteka cia kagi gwithambira mahenya cricket hockey gonyana nyingi guku bururi-ini ona nja wa bururi. Nyitanagira na ni That Sports Girl wa boy wa Njau o Juma wona cihanda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini atabarĩri ya metameta cia mathako guku kwa Muthingi TV. Omodo
nitũcokereria ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa na atakĩringa njairĩ ho na rĩu nĩtũgĩcokereria harĩ thaa igĩrĩ kahĩtũkie ndagĩka 33 gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na rĩu na gĩtĩo kĩnene kũnyita ũgeni oro rĩngĩ na makĩria tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya rũcinĩ rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni wakwa wa kerĩ nĩ akĩrĩkia gũkinya gũkũ na koguo Jesse karibu sana. Asante. Yako mekega kũgeithia mwĩroreri wakwa ukimwire agĩkono na ukimwire karibu no akora twambĩrĩirie no nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere koguo kamweke gaka ĩtĩkĩre kuoya kamweke gaka ũgeithie mwĩroreri wakwa tutanakĩingĩra nderetinĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV njuge rĩtwa nĩ Jesse Waiti wa Wanyĩrĩ ndĩ mũnjiru wa mbarĩ ya Wanyĩrĩ na marika merĩ mawathani ndĩ wa Maina nyumĩte mwena wa Mũkũrũ-inĩ Kakĩndũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa Kashkoro Bitu tugaga nĩ atongoria. Nyambe njĩre mwĩroreri ndĩ sorry mũno nĩ gũcererwo mũthĩ Thika Road kanyitanĩte kũnyitana koguo nĩkĩo ndacererwo. Ti mũtugo waku gũcererwo? Aca. Haya nĩ wega karibu sana na nĩ wakiuga ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Nyĩrĩ wakiuga Kashkoro yanyu nĩkĩ? Nĩ atongoria. Yes. That's very good tondũ ngwĩciria Nyĩrĩ nĩ ĩtũhete president na rĩu ĩna ĩtũigatwe deputy president. That's the highest ranking tũngĩkiuga na kũrĩa Nyĩrĩ no rĩu tũrĩ hau Nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua no akora twambĩrĩirie nĩ mũndũ gwĩtwo Magi haha. Rĩu nĩonekanĩte gũkorwo tacoketie Baranginyo mũndũ gwĩtwo Magi Ndamũri. Wenda kuga mũndũ gwĩtwo mũnini wa president nĩorĩte no rĩu akiuga atĩ rĩu nĩonekanĩte ũhoro ũcio nĩũmũrĩkĩtwo page-inĩ ya kumia ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩgakiuga Gachagua rebrands deputy president cuts new image as he tones down attack. Nĩtuonete ũrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akoretwo na gwa kahinda nĩaronekanĩte gũkorwo agĩũkĩrĩra na njĩra nene andũ arĩa ingiuga nĩo matamũnyitire mbaru especially from the Azimio coalition no rĩu nĩoyete a new tactic. Tũkwambia hau, what do you think? Nguona tactic ĩrĩa aroya nĩ njega tondũ tũtingĩgĩikara nyũmba ya Gĩkũyũ tũtaganyũkanĩte. Nĩabatiĩ gũcokanĩrĩria ciana ciothe cia Mount Kenya cia kĩũteti arĩa marĩ Azimio na arĩa marĩ Kenya Kwanza macokanĩrĩrie tũtuĩke kĩndũ kĩmwe tondũ every ethnic group thaa ici irarĩrĩra for a national cake. Ithuĩ ta Mount Kenya tũngĩkorwo tũtarĩ united nĩkĩ tũkaumĩrĩra twĩna kĩo tondũ watu agũthiĩ ta ikamba-inĩ wa Vinya Ndeti nĩ asapota Kalonzo wao ona arĩ mũru atĩ. Correct. Wathiĩ kũ kana kũ ethnic groups cikorwo cinyitanĩte mamba makaiga differences. Gwĩciria nĩ kahinda kanene ruona ateti aitũ a kĩrĩma mambe maige political differences ciao mambe macũthĩrĩrie thirikari ĩno rĩu nĩkĩ tũrenda kũ benefit ĩkĩrĩkia tamu ĩno rĩ nĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩenda tondũ andũ thaa ici Rigathĩ nĩarona kũrĩ kĩndũ andũ a gwakwa Mount Kenya metereire after 10 years kana ihinda rĩrĩa ngũkorwo thirikari-inĩ ĩno nĩkĩ ngũkorwo deliverĩte kũrĩ o tondũ na ithuĩ tũrenda kũgaĩrwo na ithuĩ kanyamũ kanini so ngwĩciria rĩu ona siasa nĩ thiru and then rĩu nĩacoke akarora nĩabatiĩ gũthaka kandi ciake wega no nĩaronire rĩu ũrĩa ũrarĩ mwena wa mũng'ethanĩro Right Honorable Raila Odinga rĩu nĩakinya marĩ kĩmwe na president yerĩ arĩ ha kũgĩra andũ arĩa mangĩmũnyita rĩrĩa angĩtua kũgwa ndakagwe no agĩe andũ makũmũnyitĩrĩra rĩ no ithuĩ andũ a kĩrĩma. Atĩrĩrĩ thutha wa gĩthurano mũndũ ũĩkaine ta deputy president nĩ arĩ na marakara mũno na mũndũ gwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngwatanĩro yothe ya Azimio. Mũndũ ũrĩa mang'ethanagĩra nake mũnene warĩ Raila Amolo Odinga but now as we talk Raila nĩ ũrekĩrwo campaign. President nĩarauma Kenya akaingĩra ndege haha Nairobi agathiĩ all the way to Ghana na nĩ hĩndĩ ambĩtie auga nĩ egũthiĩ all the western country gwĩkĩra Raila Amolo Odinga campaign. Ũhoro nĩ ũtarĩrio ũkerekana atĩrĩrĩ ũtongoria kana kũringana nake nĩ amenyete atĩ ũtongoria ti kũheo ũheanagwo. He has learned that. Former president nĩ erĩire mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ ndarĩkia mĩaka yako 10 nitakupatia uongozi but truth to it ũndũ ũcio nĩ wacenjirie na tũgĩũka gũtiriha the second term ya Honorable Uhuru Muigai Kenyatta nĩtuonire maũndũ ũrĩa marĩ. Now Gachagua nĩ umbĩkĩirwo kandi kũringana nawe Jesse? Siasa ici cia Kenya rĩ nĩko irĩ nditũ mũno unless ujitume kabatwa yo ya kũrĩ
omenye tha ici gutire kindu aerio ithu gutire kindu gutika kariko no haria tugithura Ruto tugene kariko turahi for now gutire kiriko tugiwa tunakira rigathi. And then he should also be smart. Kiama-ini kia UDA, why are we having the deputy party leaders? Wanake ni etume kuri andu ake Gikuyu-ini. Atiriri tore na kiama gitagwo Jubilee na Jubilee ni kiama kimwe kiahurirwo muno na ndiendaga gucoka uhoro-ini ucio tondu ndi uhoro nduriuka kwariria muthenya ungi. But according to you, mundu gwitwo Mwangi, ni tuhetire kana bũrũri wa Mũgĩkũyũ no wahetirie kũingĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza totally na kiama kĩrĩa tũngiuga nĩ gitu. In fact, kũrĩa mwena wa Western nĩ maugire nĩ tũkũingĩra kiama-inĩ gĩa Kenya Kwanza kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza no tũraingĩra na ciama citũ igĩrĩ Ford na ANC. It will be very easy for us to lobby. Rĩu nĩ tuonire andũ kũrĩa UDA ni kiama tũngiuga ni of course ni ya President William Ruto. Come to talk of now nation the Kikuyu Mount Kenya county ciothe cia Mount Kenya kuma Kĩrĩmbĩ Tambũrũ kwa Nyandarua everywhere. Now we don't have our own party na tũrĩo Kenya Kwanza. Is there any danger kana maũndũ mesa? Ona kiama gitu gĩa kwĩrũgamia twĩithinge na nĩ ũrona makĩria counties iria ingĩ cia Western na kũrĩa kũngĩ nĩ makoretwo makĩingĩra kiama-inĩ marĩ na ciama ciao nĩ kuonania mena unity thĩinĩ wao. No woka thĩinĩ wa Kĩrĩma gũtirĩ na unity ona hanini. Ũrakora tũraingĩra ithuothe kiama-inĩ mu rĩrĩa gwatua kũhĩtana hanini rĩ tũgacoka tũrore nako. Nĩ tũbatiĩ tũkorwo tukĩrũgamia na kiama gitu na nĩtwahĩtirie mũno nĩ gũkorwo ũtiarĩ na kiama gĩakoretwo gĩkiuga nĩ gitu nĩkĩo tũrarũgama nakĩo na nĩkĩo twetũma kiama kĩa Jubilee kĩarĩ kiama gĩtukanu. Nĩkĩarĩ gĩtukanu wega kĩarĩ gĩtukanu. Atiriri former president nĩ ugĩte wega gĩkĩ nĩkĩo kiama, this will be the only bail out. Ĩtĩkĩrai kũnyita kiama gĩkĩ no nĩ kũhũra kĩahũri nĩ kwaga ũmenyo. Andũ nĩ kwaga magaga ũmenyo rĩmwe. Andũ nĩ kũmora inabu na Bible nĩ ugaga andũ kũra nĩ kwaga ũmenyo. Mũndũ gwĩtwo Jesse, what do you think about it? Nĩ tũhĩtirie kũingĩra Kenya Kwanza without our own party? Wa mbere ta thaa ici rĩ tũtirarĩrĩria ũhoro wa Kenya Kwanza mũno thaa ici kĩrĩa kĩraigua kĩrarĩrĩrio nĩ UDA. So that means other parties iria ciarĩ kũndũ gũgwĩtwo Kenya Kwanza they are not vocal. Correct. We had TSP ya Mwangi Kĩũnjũrĩ ũmũthĩ iha mũndũ wathire hau na kĩama no Moses Kuria and immediately rĩrĩa acekuire wĩra Moses Kuria aunire kĩama gĩake kĩrĩa gĩtagwo chama cha kazi. Nĩ twatwarire Rigathi as an individual. That means we are not in a group. Rigathi is an individual. Koguo na kũngĩ happen ũndũ Rigathi ndangĩhota kuga ena defense ya ũndũ unless atetea me thutha wake mũngĩ akĩrĩma twĩnake. But gũthiĩta mũndũ individual it is affecting us ta Kĩrĩma tondũ tina kĩama tũrahota kwĩrobĩra. Andũ a Western mena chances nene mũno cia kũria. Mena mũndũ gwĩtwo Ford Kenya hau mũndũ gwĩtwo Masika Wetangula acio othe na Mudavadi. Ithuĩ mũndũ DP nake nĩ athire akinya kũrĩa akĩmiuna mũndũ gwĩtwo ũyũ aheirwo Attorney General. Where are we today? Not Kenya. Yes. We don't have our own farm party to build. Na nikio rona if we could have our own party tutigirakorwo tukĩigĩrĩrwo kĩama-inĩ kĩmwe tukĩrore tukũgĩa three deputy party leaders. Tondũ nĩ angĩrauga gĩakwa tondũ nĩ ndokire na kĩori. Then me am the only person party gũkorwo the deputy party leader. Rĩu haha twerwo nĩ atatũ rĩ to be sincere as Mount Kenya ni politically ni tũkũrĩra tutirĩ na kĩama gitu. Na dakika itu ya mwisho iha who has the final say? Final say now? I think tufatie kwa jiawe tutigi kĩndũ kĩu kĩanora tutingĩanjia gũkũciria kũgera iri haraihu mũno thaa ici. But tondũ tutingĩ Rigathi ndangĩingĩrayo gĩtuiko no nĩ abatie gũkorwo agĩciria the next coming election as an individual nĩ abatie gũkorwo ena kĩama tũrarũgama nakĩo. Jubilee atongoria bũrũri ũyũ na ndirĩ wa Jubilee mũndũ ndagakĩmistake no kuga ndĩrauga Jubilee atongoria bũrũri ũyũ for 10 years.
In fact, Rigathi Gachagua was in Jubilee Party 2013. Kumaendelea bila kuchagua. So, Dada only explain me how do you mean that Jubilee equal muno, yet if it is handed over to him, Toli Horoa kidogo to Wiper. Wiper has come along for a very long time. ODM rune hidira bili egushanio na neduda wa Odinga kugane yeda getikia African Union. ODM has been there since kitambo. In fact, this is a tuwe baba na ODM. This is a baba na ODM. You understand? So, gitumi gya kugia kuga Jubilee haraihu muno na mundu witu Rigathi Gachagua. Which one is easier to transform Jubilee, to take Jubilee and start with it again, kana kwambia kiama kio? Ni haria Jubilee ni ahanite ya andu eri kuri ya Kioni na ni kuri ya Sabina kanini kegana Sabina riu tugaki riu unless the money nation differences tumenye tuna Jubilee ya mundu kuri andu marauga tu Jubilee ya Sabina kuri andu marauga bado still uri gugali turi agayukanu breshi kirima politically tondu ikoni kiama kiu gitu turauga ni kia Jubilee kuri aria mai mwena wa Sabina na kuri aria mwena wa Kioni aya ona umekia maini kia Jubilee mabe manine mauge then they make one decision at least ona Rigathi agiuka ikire kiori no but who knows kana another thirikari gakona kiama kingi tondu gutiri pia ni thirikari ni kuri hindi yari na mugambo Jubilee da ici tiraria UDA da ici ni eraria who knows 2032 kuri gigako gikiria this is a journey of politics. Kejuni mundu mtu magia atura nyetiriri. Going forward, some of the lessons, onadikuga samu, which is the biggest lesson ola anete kumagidelo kia mwaka wa 2022 so far right now in our political zone Mount Kenya? So far, there is no enemy in politics. Aya political leaders tukoretwo tugicagura riria maingira utongoria-ini ri ni tuonaga ta menaku ni marata marahurana no tuikaikara ri tugacoka tukona ningi ni manyitana yes mundu gwitwo baba Raila Amolo Odinga makoretwo makihurana na Ruto kuma acagurwo no riri arathire kuingira gituro-ini kia AU ni kurakorirwo gugicenjia muno na kurakorwo kwahorera ati thirikari gutiri handu irahurwo na hanini ni kuonania atia there is no political enemies in politics. Good. Koguo ni tubati gukorwo nginya tugicagura atongoria iria turacagura tugakorwo tukimenya ati tugicagura mutongoria ri nio turacagura no mathii nako manjie gutwira ihi andu ng'ania matireka wega ithuĩ tugakorwo ni ithuĩ turaumia na gũkũ thĩ no maikaikara ri ukona ni manyitana moko na ni mathie na mbere wega ithuĩ tugatigwo haha tukiurania ika yari na gũkũ twathie. Thikiriria riboti ya hana ĩno rĩu nĩtũgũka rĩu ingendereti-inĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. A team of MP drawn from the main political parties which means ni ODM kĩndũ gĩgwĩtwo Jubilee, Wiper na ciama iria tũngiuga nĩcio ng'ũ gũkũ bũrũri-inĩ. Jesse tũkwambia nawe nĩ maugĩte atĩ nĩ megũform kĩndũ gĩgwĩtwo the lax opposition and keep the government on its toes. Nĩ mambĩtie gwĩta mbeũ njĩthĩ makamera ũkai tũnyitane we have to keep this government on toes. Tobe turania tere kuligana na wewe Jesse. What is the work of the parliament? 1, representation. Number 2, oversight. Agikolu mundu gwitwo gathoni wa mucoba mundu gwitwo Babu Owino mundu gwitwo women rep wa Busia gatakati ga atongoria angi ai ngini mambitie gwitana na kuria mbeũ njĩthĩ ukai tige the government on its toes. Do you have a parliament? A 13 parliament? Kana ni milioni ndikani? Di kwenda kwaria muno but to be sincere parliament iria iho thaa ici i muhuko. Most of the people aria mari vocal in the 12th parliament thaa ici matire vocal. Tutinike gwathire na mbere. Very few urakora mararia kuria nginya aria mari mung'ethaniro amwe magenta mokire magikirwo kiondo kimwe. Everybody is yes. Utili uria wina very few gukora riu mena mwena-ini wa Wanjiku amwe riu mari kiria mari uria ithwe turerwo kuria twerwo na iguru and that's why twina mishemanio mingi turaigwa here and there maretwo koguo ri
13th parliament rĩ nĩ fatie gukorwo ikimenya majority of us majority of them they have failed us rĩu marĩ hau the public matungate no ti maratungata public. Na rĩu haha nĩho tũraingĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na mũrũgamo wanyu mwanakorwo mũrĩ atongoria in campuses in other places mwanatongoria in different sections. Now ritana rĩrĩ rĩtano nĩ ritana rĩega no kĩndĩ mũrie atĩrĩrĩ, are you ready to take up the mantle of leadership? Tondũ ngathĩti nĩ ruga atĩrĩrĩ, young leaders fight to eclipse old guard. Nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩo marokĩra gutigirira ati now you are the ones in those leadership positions. Nĩ tũrenda mwaka ũkĩte wa 2027 ngona mbica ya Jesse nĩ ararũgama MP, ngona mbica ya mũndũ gwĩtwo Magi nyone nĩ ararũgama county. Nĩwanyikana? Nĩwanyita? So let me ask, are you ready? Is this breed of the new leaders, young generation aya mekuo nĩ mwĩharĩirie kuoerera the mantle from arĩa tũngiuga nĩo the old guards as stated in the gazette? Wa mbere utongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩ hĩndĩ ũreyumĩria mũno na rĩti, and I appreciate what we are doing, but what we ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũngĩenda kuga those arĩa marĩ above us what they are doing maraoya mathanwa gũtema mĩtĩ na mĩtĩ ĩyo nĩ ithuĩ maratunanga magũrũ. Mũndũ mũnini wothe kaitha ici ũreyũkĩrĩire suffering kana torture ya suffer ni kuno magũrũ ndakayũkĩrĩria unless ithuĩ tutayuthi au ithuĩ enyewe tunyitane twakane tukorwo rĩu twĩna mũgambo ũmwe nĩ tũkũhota kumake in the next move. But twathi ũguo ona ithuĩ tũthi na differences because our mentors arĩa me ahead of us nĩ very few tũngĩcopy mĩtugo yao organization. Because for example majority of the leaders arĩa twĩnao tũngiuga nĩ marĩ ũteti-inĩ thaa ici kana in opposition kana in the government amwe ao rĩ if we can weigh them amwe nĩ arĩa marĩ in a certain institutions certain companies ikĩgwa because of their actions. Na ithuĩ aciari aitũ na andũ arĩa mathuranaga rĩ makĩmahe power so they are continuing with that greed. Rĩu ithuĩ tũngĩkobia mĩtugo ĩyo rĩ even us we shall not take in this country anywhere. But if we become the few remnants as young people to rule this country in a different manner, I think we can change. Maggie, let me the same question. The breed of the new leaders. Atongoria tũretanio atongoria erũ arĩa mareyũkĩrĩria. Nĩ mwĩharĩirie gũkorwo mũgĩtigĩrwo matamu ma wathani. Are you ready to fight for this revolution? Yeah, the new leaders mũkorwo mũkĩoerera matamu maya ma wathani kuma kũrĩ andũ arĩa tũngiuga nĩ the old guard. Wa mbere ekujuge we are very ready to take the mantle. We are very ready like we never were. Good. No hena kaũndũ ngwenda gũcokera rĩngĩ na no ndaugĩte haha rĩngĩ nĩ hakinyaga handũ tukona atĩ hena kaũndũ gekagwo nĩ ang'ania na niko ona ithuĩ tũrona tarĩ ko tũgũthiĩ na mbere nako no tũngĩrũgama ta yuthi tuge tũrarũgama rĩu na mũrũgamo witũ maya nĩmo maũndũ marĩa tũrenda mathiĩ na mbere maya nĩmo maũndũ marĩa tũrenda ku accomplish, this is what we want, this is what we have. Tũthiĩ tũmatĩmbo metha-inĩ tuge atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũgũbatara rĩu gwĩka ta bũrũri ũũ nĩguo tũgũthiĩ na mbere, we will go far. No twakorwo tũrĩkoragwo tũkiuga thirikari nĩ ekaga ũũ andũ ang'ania nĩ mekaga ũũ Babu Owino ekaga ũũ rĩrĩa rĩ thirikari-inĩ yake eko na ithuĩ nĩguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, we will go nowhere. No tũngĩrũgama tuge atĩ niĩ ndĩta Magi niĩ ndĩta Jesse niĩ ndĩta mũndũ ng'ania nĩ ngũrũgama na nĩ tũkũrũgama tũrĩ ithuothe na tuge ũyũ nĩguo mũgambo ũrĩa tũrathiĩ naguo harĩa rĩ nĩ tũkũhota gũ take the mantle. Na nĩ tugaga atĩrĩ ningĩ twacoka kũrĩ aciari aitũ nĩo maracagũrana na kũrĩa kĩrĩa icagi-inĩ citũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ gaka nĩko kahinda karĩa mabatiĩ kuona mbeũ njĩthĩ nĩũĩ mbeũ njĩthĩ mũmbeũ njĩthĩ angĩrũgama handũ andũ nĩ mamũiraga mũno makona ĩhĩ ũyũ tũtigũcagũra ĩhĩ ũyũ tũtigũcagũra tũgũcagũra mũndũ ng'ania no nĩ mabatiĩ kuona atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ makĩyũkĩrĩria rĩ nĩ nengera the chance na makarũgama na hinya makauga nĩ tũmacagũre aya nĩo tũgũtigĩra bũrũri ũyũ witũ ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na nĩ aya tũgũtigĩra bũrũri ũyũ witũ no mangiuga atĩ ĩhĩ mbeũ njĩthĩ ĩhĩ tũtikũmahe iturĩa ici rĩ ekumaikare ũguo rĩ
gutire handu tungihota gwiyukiriria. Haya, na niho ndamuria atiriri, are you ready to be given the mantle? Tondu it all starts with Jesse. Turabi horo wa kindu gitwa preparation. Aiko haririe kuneo the mantle, mutingineo. Yes. Ye hakwa jugeri. We are ready. Undu wabagio hanini. Kindu tungira aciari kiria no kumera gutire mundu munini mukia thaa ici matigatwirire thaa ici tutari kindu ni matuhe ituru icio. Let them umuthi uyu ri haha ena gikombe gia cai dio kundite dio kana wina cukari. So that's the same thing. Matire matukunda ithu utongoria witu wa youth matuhe power and the positions. They understand the weight itu ona ithu matushame utongoria witu utongoria wa youth ri ohana ate. On the same note, now revolution makiria ino turakiuga the new breed of andu tungiuga ni the new leaders. Maya gukorwo ni formation riu ningi, it's just a question irizitwo beu njiri mahuthike andu fulani makorwo makionera ite. In 2022 it was evident a lot of young people ni mahuthikire na makiriro maundu maingi. To date maundu mau matire makinyanira hakinyanira hutugwika atia. Ogo nitwahuthikire beu njiri ingi ni mahuthikire, some who have even the capabilities to become the leaders. Makihũthĩrwo marĩ bloggers ama makihũthĩrwo marĩ hecklers, which nitwonire na makihũthĩka ni andu aria amwe mama promisaga guthondeka bridge, amwe ateti aria matwiragira ni maguthondeka bridge kundu gutari nginya rũĩ. But thaiciri nikio turauga atiriri ithuĩ twĩhori aria aria mahotete kwiyukiriria and those who have the chances ni magire aria angi ao anini aria meko gicagi-ini mamere it is our time. Because then nigetha riria wanyitwo no wenzako youth ri na aciari matunyite there tiko huthika na tutiri na nikio turenda nginya njira hivi tusitikie kutumika for the next coming election. If you have the potential magiari hahari aikoni araigwo ena ritana ria gutuika mutongoria ri wirikie siasa-ini icio umenye A nginya Z uwin umenye weight yako. You can't say you want to become a leader tari ureto mahau. Aikoni Jesse ni ndiraigwo ndina leadership capacity ri hindi yo yakinya ri I declare, but not now. Nega declare thigithane hetukire gatagati-ini ga athuri acio ndimere ikara ikando na mwanake hetukire gatagati. Yes, no nginya tutigetekire youth kuhuthika. Wa mbere handout campaign iria twaheirwo. Next election there should be a revolution. Youth metekire kurugama na wao na mari na aciari marugame na mundu wao. Correct. Yeah. Magi, tora nyeterere. Mwina mentorship, todo all these resolves around mentorship na mundu witwa Jesse ni amegweta. Atongoria aria mekuri ni maranyita mbeu njithi guko no kumera ati we need you muke tumuhe the correct mentorship iria yagireire tumunyite guko na ithuĩ no guko twanyitirwo koguo tungimunyita guko we believe in you. How many leaders in the country right now ni atongoria aigana guko bũrũri-inĩ marahe mbeu njithi mentorship? We have a very few. Twina very few leaders aria me thiini wa utongoria marahe mbeu njithi the mentorship iria mabati gukorwo magi. Riu ta warora ta mwena wa Nyĩrĩ twina mundu witagwo Karĩithĩ wa Wambui. Mwanake ucio ni mwanake urahe ayuthi the mentorship tondu ni mwanake wanyitirwo guoko. Ni tucemanagia nake agatwira atiriri nie ni kunyitwo ndanyitirwo guoko na inye no nyende kumunyita guoko muthi na mbere. Ukirora mwanake ta ucio ri ni arahota gukorwo agiciria uhoro wa ayuthi a Nyĩrĩ uria mabati gukorwo magithi na mbere no utongoria wao. No ukirora thiini wa other parts of the country ta tuge ta kundu ta Kiambu ndio ndaigwa makiuga hena mutongoria wiho wao uramanyita guoko agathie akamonithia na njira ati ni gubati gukorwo na ayuthi magithie kuoya iturwa ici maroya. Yes, ni tubati riu gukorwo na mentorship. Tha icio ngirora gutire na mentorship ikuo na hanini. Mentorship iria ikuo ri ni atongoria ni tuge in three counties no tugire kuri na andu atatu peke yao atongoria aria tungiona ni marahe ayuthi mentorship iria batie gukorwo iri. No tukirora atongoria yangi othe gutire mundu rahe ayuthi mentorship. There is no mentorship. Haya, mundu gitwo Jesse according to you, do you have the proper mentorship ya aria tugiuga ni the future leaders of tomorrow kurigana na 25%. Kiria gituma njuge 25 free
nitufatie sector yothe muteti wothe like county government. Now we need a young CC turi athomu nigetha mundu ucio ri aikare hakuhi na mundu uyu Alan wakinya nita national government nitufataire gukorwo na mundu mwithi ari minister. How we need PS young people, we need CAS young people now nigetha tukorwo tuki understand twina muyuthi urarerwo hau riria for example kiria wigo ndakura ni 25%. We had somebody like Dede Nyarori aravumite the sentiment uraigua na andu makiuga ri ni mundu munini muno nyambia hore nyatiga ihenya. You see? So like you are discouraging kioneki kia mundu uyo riria mundu munini ayukiriria ri we need anyitwo guoko tikunwo maguru tutire na andu ingi maratunyita guoko. Some of us tukinyita hau rimwe it is a very long journey. Taniri I can't say dire na mundu ranimeta dina mundu unyitite guoko economist Peter Munyiri wa Mathira aruga ma governor but now name ni Mohewira ari high commissioner wa India. Well, let's not that for that man koja ta mushiarire digiri singejua about anything. No riu aige no riria we wanyitwo guoko ri kuri uri onge nake ri behind ni arageria uria gukuna. And yet afati ukurera ta mwana waku kiria tufati kumuria ni atiri andu aria matarahe mentorship ithu andu anini because there is ni kuri kinya o mage kiria ri mage hinyocio ri nitakuga ndume riu ri yage mbegu ri tutume tungi turerera ri tugukiumirira ku ihinda rĩao nĩ rĩkinya nĩ mabati gukorwo if you are a leader you should have somebody thaici ũngiuga ũgũgĩtigithĩria ũtongoria ũkaũrerete. Haya thaitha tunatikia dakika ĩmwe na guciria nĩngwenda producer wakwa rĩu tũgĩe na a very good session ya the young leaders in this country na makĩria utongoria wa mbeũ njĩthĩ mũke mũikare haha twaranĩrie hamwe na inyuĩ na mwarĩrie aciari aitũ tondũ guciria aciari aitũ nĩmekwenda kwarĩrio tumere that there is hope and there is future in these young leaders. Tondũ it all starts from there. Aciari aitũ mangĩtwĩtithia mangĩkorwo magĩtĩkia in our leadership then nĩ kuga atĩ nĩmegũkorwo magĩtũnyita mbaru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nderũ ndekie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no mũhaka ngeithie andũ erĩ kana atatũ arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa Facebook. Mũndũ gwĩtwo George Ngugi, asante sana, ni akiwa githeka muno Mr. Kariuki wa Ndwati, nimesalimika sana. Janice Njuguna kuma kule mwena wa Ikabura, thank you very much. Mudogo tu my senior Motito wa Njoroge, thank you very much. No akiwa some of the CSS are incompetent, they don't understand their task. Akiwa demogeithie muno mudogo tu Jesse na Magi. Caroline Janja akiwa pass my greeting to Jesse. Mudogo tu cha bidi akiwa Madam Kiune is saying it right. Thank you so much. Mudo oikaine ta Kelvin Wabo akimakirugamire yothe makimakuria initial Facebook nego turi haturatiria tafarira itu na makiria kerekari to ere kwa binae magi tugitiriha ndio kile kuna makiria kuri mbeu njĩthĩ aria makiri guku bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩkũ na makiria ukereria uhoro wĩgiĩ utongoria wa mbeu njĩthĩ in the coming future. Wa mbere ndire na maundu maingĩ ma kwĩra mbeu njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ no hena kaundu ngwenda kwĩra mbeu njĩthĩ o harĩa hothe marĩ. He Bible ndĩrenda mathi mathome. He Old Testament Bible Joshua chapter 1 verses 7, 8 and 9. Mũndũ mwĩthĩ o harĩa hothe ũrerorera ũrĩ nĩ ũbatiĩ ũthiĩ ũthome ibuku rĩu na nĩ rĩgũkũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na kumenya uria urenda thiini wa muturire waku. Ni twiragwo thiini wa Bible yo ati haria hothe urathire Ngai ni akoragwo nawe hindi ciothe. Koguo mbeu njĩthĩ o haria muri Joshua chapter 1 verses 7, 8 and 9 muthie muthome na ni mukumenya ni ati irakorwo ikimwira. Ngirikiriria ni ngwenda gutiga ndageithia andu kadhaa andu teri kana atatu uguo ni ngwenda kugeithia aciari akwa me kuria mwena wa Uthaya Mr. and Mrs. Joseph Kiune wa Ithaka mageithike na ndimere ndimendete muno. Ni ngucoka ngeithie mwanake nyendete witagwo Haneb Deuri ageithike o haria hothe ari na ni ngugeithia kairetu
karata gakwa getagwo Brenda Kathambi kageithĩke o harĩa hothe karĩ, na gĩkundi kĩa NYSLF kuma kũrĩa mwena wa Nairobi na mambĩtio nĩ chairman wao wĩtagwo Israel Rugadiru mageithĩke o harĩa hothe marĩ. Good, asante. Mũndũ gwĩtwo Jesini atheka ndiye atheka nĩ kĩndũ wa gwĩta mwana kĩgũthi kĩũĩ no nĩ gũtwĩra nĩ kĩgĩatũmarĩ ndagĩka nini mũno 1 minute mũndũ gwĩtwo Jesi geithania nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩa gatatũ. Niĩ nyambe njĩre mbeũ njĩthĩ tũtikeire na twendane, tũtigetĩkĩre kũhoranĩria kando citũ, na njoke ndĩmere, if you want others to respect us, let us set a good example to the community. Niĩ ngwenda tu kuga ngeithie my mom arĩ mwena wa Gakĩndũ na andũ othe a Gakĩndũ na andũ othe a Mũkũrũ-inĩ. Njoke ngeithie arutwo othe a Thika Technical, Board of Compassion na official Tigema, na njoke ngeithie Wambũgũ Mandĩ na baba wao Mandĩ marĩ harĩa kĩrĩa-inĩ, na njoke njuge niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ na gũkena ndakena nĩ gwĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, no ngwenda kuga ndicokete na thutha. Mũkũrũ-inĩ youth rep wa kĩama kĩa UDA Niko arĩa marablogaga makiuga nĩ nyumĩte rĩ ndiumĩte Niko. Haya, thank you bloggers, nĩ mwakigua ũhoro ũcio no nĩ nyendete mĩario ya raingĩ nĩ mũndũ gwĩtwo former president Uhuru Kenyatta nĩ akigĩte hĩndĩ monekanĩte gũtũra bili ya kũrĩa parliament makiuga atĩ tutafute namna ya kupunguza hawa bloggers and to tame them. Ona hĩndĩ ĩrĩa yakinyire kũu kĩrwo everybody has a freedom of expression, koguo mũndũ gwĩtwo Jesse gũkwĩra itabidi wazoe tu na usonge itarĩ na maũndũ maingĩ. Tau nĩho tũgũkorwo twĩkĩga na gaturumo ikereka ritũ rĩa kerĩ, na rĩu tũgĩcokereria menyamo-inĩ waku ikereka ritũ rĩa gatatũ rĩa gũkorwo tũgĩtiria tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ arĩ Friday TV, koguo twambe twĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene nĩ tũracokereria ndũgĩtĩkĩre gũthiĩ rabu mĩtambo.